Nĩ aikari a matũũra ma Gakĩndũ na Kĩnjindia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arĩa mathiĩte na mbere na kwamba hema rũĩ-inĩ rũrũ magĩethana na mĩĩrĩ ya anake erĩ arĩa maratobeire rũĩ-inĩ. Kũringana na aciari a ciana ici, maramenyithirio mekinye rũĩ-inĩ rũrũ kũrora ciana ciao matekũmenya nĩ mararĩkĩtie kũrĩra maĩ-inĩ. Anake aya ũmwe nĩ wa kĩrathi gĩa form 3 thukuru-inĩ wa cekondarĩ wa Gakĩndũ na ũcio ũngĩ arakoretwo arĩkia mathomo make. Nĩ ũhoro ndĩraũiguire kĩndũ thaa 3, ndahũrwo nĩ incanji wa kĩngĩ aranjĩra ndĩkũ, na ndĩramwĩra nja John ekũ, ndĩramwĩra John nĩ athiaga kuona mũbira na ũmũthĩ nĩ Saturday nĩ aceragĩrwo. Ndaigua mwana wakwa nĩ athire na rũĩ na me ciana igĩrĩ na mwanake mũrata wake mahũraga nake mũbira. Athomaga form 3 Gakĩndũ Secondary School na ena mĩaka 16. Ĩĩ nĩ mokaga gũcera gũkũ rũĩ. Ũingĩ wa maĩ rũĩ-inĩ rũrũ ũkĩritũhia mĩhang'o ya gwethana mĩĩrĩ yao, rĩu makĩhoya andũ a wendi mwega na thirikari kũmateithĩria mĩĩrĩ ĩno ĩkorwo ĩkĩrutwo. Twĩna kĩeha mũthenya wa ũmũthĩ, tũtiramenya ũrĩa tũgwĩka, no tũrahoya Ngai andũ arĩa moĩ mangĩũka gũtũteithĩrĩria. Ithuothe nĩ tũkĩte Kĩnjĩ na Gakĩndũ nĩgetha tũteithĩrĩrie ũmũthĩ tuone ciana icio ngoro citũ ihote kũhorera. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.